Nĩ kĩharo-inĩ kĩa Mũmbi kaunti-inĩ ya Murang'a. Kĩharo kĩrĩa kĩrokeirwo nĩ mbũtũ ya borithi thutha wa nditimũrano ya mũthĩ wa ira gatagatĩ ka arũmĩrĩri a ngavana wa Iria na mũmbunge Jamle Kamau. Arĩa mekũrangĩra kĩharo gĩkĩ makauga atĩ nĩ watho marutĩirwo gwĩka ũguo kũgirĩrĩria ũthũkangia wa kĩharo gĩkĩ. Ona barabara iria cierekeire kĩharo-inĩ gĩkĩ ona kana iria cirĩ hakuhĩ ciatinda cirĩ hinge nĩ maabitha a borithi. Aikari a gũkũ rĩu magĩcũngĩrĩria gwetha njĩra ingĩ cia gũkinya mĩciĩ kwao na kana kũingĩra taũni. Nditimũrano ya mũthĩ wa ira ĩrambĩrĩirie thutha wa thirikari ya kaunti ya Murang'a kwĩrĩkana kũgiria kĩharo kĩu gũkahũthĩka hĩndĩ ya ũrugũria wa manifesto ya mũmbunge ũcio. Lori ithano cia thumu nĩcio ciraitirwo kĩharo-inĩ kĩu kĩrĩa Jamlek arararĩirie gũkarugũria manifesto yake kiumia gĩũkĩte. No thirikari ya Mwangi wa Iria ĩkauga atĩ kĩharo kĩu ona thumu ũcio cikahũthĩka tabarĩra-inĩ cia mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. No mũmbunge ũcio wa Kĩgumo nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ no nginyagia akahũthĩra kĩharo kĩu tarĩki 26 mweri ũyũ. Tũtikũgwagwa, tũgũthiĩ na mbere na mũcemanio witũ mweri ya mweri 26 kana thirikari ya Murang'a nĩ ĩgwĩtĩkĩra kana ndĩgwĩtĩkĩra. Erĩ acio matikoretwo makĩonana ikuhĩ makĩtanywo gũkang'ethana na njĩra nene gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Murang'a mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.